tondu andu othe makirite uguo metereire cai no maundu maria mothe wikaga cai-ini ni mo riu twetereire kanya gaka ni gaku Ukinengera Stacy microphone uka Stacy go haha uko na guku riu tungeta nginya mbimbitie riu tugugitheka nau kai we nikio Stacy kai nikio ndegenya atindaga agithinika ni undu waku uka tu wenda twite nginya baby top haria marathekera haria na mutha mutha kaenda ria nyua cai live we omuthi aranyua live kinyana shiro wabote haya uno ko nika no ne ko na hando nika nyita gikombe oringa ringe haya haya sione gacaru haya tugiturigureria show mitambo-ini ya kameme kayuka muingi riu tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka tũgĩcanjamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ mwena wa Blue Springs arĩa magũtũthomeire mohoro na mahura studio na matikwĩhakĩte maguta manungi wega we Wanjiru Wambote we ũhoro ũcio kumaga ũrĩrĩ ũtegwĩthamba ũkauma ũguo kuma gĩcagi kuma Ndeia anyway tũtigane na maũndũ macio Wanjacari arĩ haha mutha warĩire reke tũthiĩ ithaa rĩa cai ciendete wega thaa 10 na no wa thaa ithatũ nĩ mwaganu thaa 2 na ndagĩka 34 niĩ njĩtagwo Baby T. Good morning. Good morning. Na niĩ ngetwo Chamga Themba the Tea Master. Good morning. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Nĩ ũrĩte nyeni. Ndĩgĩthia. Ararĩire harĩa Paris. Yes. Tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya cai-inĩ. No ũyũ wĩ direct ndĩrona Casper nĩ okire mwena wa kamera na ndarĩ kamera. Na nĩ machataga ũtukũ. Ĩyo nĩ mĩario ya Mbote. Mena Stacy. Na choma. Mũcataga. Mbote nĩ agatũhe icio Tuesday. No goka mageca. Yes. Tũthiĩ cai-inĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya cai wa ũmũthĩ ũkĩreherwo nĩ mutha. Cai ũcio nĩ ũcokerwo. Aya tũcokere wega. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ mutha witũ. Tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya cai-inĩ Waru ĩno kũgwa. Ilikuwa ni cinema. Cinema kidogo. Waru ĩno alikuwa event planner. Cheki maneno. Alikuwa wapi? Turudi nyuma. Ilikuwa ni kidogo tu ndio uweze kuelewa. Ndio tuweze kuelewa. Katikati ya hii cinema tunamuona Waru ĩno event planner akirukaruka, akipanga. Kidogo. Ndio maana mashabiki kule online wanasema asipatiwe microphone asidansi. Ndio hiyo asikubalishwa kushika microphone tena. Kidogo wakienda kuruka waya akadunda. Kimonda mwenyewe na alikuwa amevaa skirt. Kidogo. Akanipigia simu. Nĩndagwa. Na niĩ ndĩratire ndinatuma live. Makaindu kana nyue cai rũciũ. Tũrakũnyua ũmũthĩ. Thaa ici. Mashabiki walituma ama kuliendaje? Sasa uzuri ama bahati hawakuweza kuzoom.
Na kwa wale wajui Waroino. Yes. Kidogo kidogo ulikuwa na chai yake pale Dumberi. Ya, kuna siku Waroino tukirudi katika sinema nyuma kidogo. Part 1. Yes, part 1. Tunamuona Waroino pale Dumberi akipewa microphone na the turban guy. Waroino alikuwa amekuvalia kaskati wewe. Kalikuwa kazuri. Wimbo ni mzuri. Lakini karibu anyitithanie bururi. Amekuwa kama kululia. Hiyo ni chai number 2. Chai number 2. Moving on to other things. Kororia has done it again. Tomorrow. 20. Done. Cheza sita. Ogenda gukunda kamucuba kahoreru thie Paris ukore mwaki abatere wonjoria-ini. Yes. Thank you very much. Asante. Yeah. Alright, master hirwega. Ugeithia andu aya no macokerie ngatho ni guka igongona riaku na we. Undu haha ri. Ndawaru ni wabangite igongona riri. Neguo. Ahutie kibungo kimwe na chorus. Tondu twamweheria haha tumweherie biu. Athiru agathondeke maundu na atiga gitubanga aturehea mzima na makingira hari aturehe gathuke mundu. Koguo ahutie gibungo kimwe. Twiharirie turehe Chef Gathemba na twina iheo nyingi muno no tureciana muthenya wa umuthi. Koguo twibangite uguo. Twende kazi DJ. Twende kazi. Haya nipe makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Tuendeleka hito. Okai moigu erogano rwake. Hallelujah.
Wapi makofi ya Warwino? Hata kathikĩrĩria Warwino kũgwa stage. No njugire mũcenene kome gũkũ ũkirĩte ki kũrĩa Bruce Spring Warwino akĩina kũgwa stage. Niĩ ndinatheka Gĩcai Warũ. No nimegũkat Wambui mũkat hau gĩkĩro na Wambui Kikuyu vibes hau mũrenge ma. No nĩ style you Kwĩna must style. mũtungatĩri ũkĩwoka wa Kameme etagwo Pastor Bethi. Wapi makofi? Karibu sana Pastor Bethi, wapi makofi? Yes. Ndoga kina Njogu wa Shira nĩ